Aramithi nĩrĩo atungati a arwaru matũũra-inĩ mahingũrĩirwo ihingo cia mũciĩ wa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki mwena wa Irunduni kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi na matũgĩrĩtio nĩ ũtungata wao rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Vile maneno ya SHA registration imefaulu, haingewezekana kama sio community health promoters. Nyinyi ndio mmehusika pakubwa katika kuhamasisha wananchi ili wajisajili. Ni fire si fire? Mwaka-inĩ wa 2023 nĩrĩo thirikari yambĩrĩirie mũbango ũyũ wa ũrigitani matũũra-inĩ na gũkinyĩria rĩu yandĩkĩte atungati 107,000 a CHP. Wĩra wao mũnene ũkoragwo ũrĩ kũheana motungata ma ũrigitani mũciĩ kwa mũciĩ, mataũni-inĩ na icagi-inĩ, ũndũ ũrĩa ũmahotithĩtie gũkinyĩra andũ arĩa maraihĩrĩirio nĩ ceceni cia ũrigitani. These people wanaingia boma kwa boma kwa boma, nikienda mazishi na wakuta huko wamevaa na wako hapo, nikienda mikutano wako hapo, ukienda kwa makanisa Noma si noma na Kithure Kindiki. Mũnini wa president acemanĩtie na makĩria ma maabithaa 3,000 kuma kaunti-inĩ ya Embu mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtaũrwo ta njama ya thirikari ya kũiguithia andũ a ikĩro itiganĩte mamĩnyite mbaru makĩria kahinda-inĩ gaka ndama cia mwaka wa 2027 ciambĩrĩirie kwarĩrwo. Wakati tulianza kelele ilikuwa kila mahali, hata watu wengine wakielele wakaanza kuimba one time kila mahali. Wako wapi saa hii? Saa hii hata ule mtu anaongea hiyo maneno anaongea akiwa kwa choo, kwa sababu two term ndio mingi. Ni kweli si kweli? Si two term ndio mingi? These are the best people by the way, kwa sababu interestingly hapa wanakuanga hapa hapa wako hivi, ni fire, ni fire. Kwa hivyo ukiwatuma ile message umewapatia hapa leo, kutoka kesho asubuhi by evening hakuna mtu hatakuwa anajua. No na ũguni wao ũkĩganagwo makoretwo magĩcũganĩrio nĩ thirikari nene na thirikari cia matũũra makĩria ũrĩhi-inĩ wa njoherera ciao. Thirikari cia kaunti nĩ cirĩkĩtie kũmaiyũkia ĩndĩ cirenda thirikari nene yambe ĩrĩhe njoherera iria ciothe matarĩ marĩhwo. Kwa ihinda atungati aya nĩ gatagatĩ-inĩ ka maabithaa arĩa makoretwo makĩrũrũngana nginya obici-inĩ nene cia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa mĩcara gũcerithĩrio na rĩera rĩritũ rĩa gũtungata. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.